Aya nĩ atwarithia bodaboda na andũ arĩa makoragwo sekta-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ arĩa maraheagwo mathomo ma kũgacĩrithia thayũ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene matatũ Naikuru Peter Wambũgũ nĩorĩtie atwarithia ya bodaboda na matatũ gwĩtĩkĩra kũgacĩrithia na kũhunjia thayũ na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru na njĩra ya gũcogera ngũĩ-inĩ ateti. Matatũ kwagĩa na ithurano tũtũmĩkaga ũru. Anake aitũ maheo ciringi 500 turie ateti matigatũmĩre anake aitũ ũru. Akorwo nĩ makwenda gũteithia anake aitũ mamandĩke mawĩra, mahĩtũkie mawatho marĩa mangĩteithia anake aitũ, no tugũka kũmoyaga hĩndĩ ya siasa nigetha maiyũrie namba mũcemanio-inĩ wa siasa. Mwaria wa ngwatanĩro ya atwarithia ya bodaboda Naikuru Stephen Mwanda augĩte nĩ ihinda atwarithia ya bodaboda makorwo makĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na maũndũ-inĩ marĩ na ũguni, gũkũ agĩkũmithia ateti arĩa mamahũthagĩra na kũmahe mbeca nĩguo kũrehe ngahĩha na gĩthagathago. Sisi kama watu wa bodaboda tumeweza kuwa watu wa kulaumiwa na pia wengine wa kutukashifu na wengine wa kutusifu. Lakini sisi kama watu wa bodaboda tunataka kujieleza kwamba sisi ni watu wapenda amani, na tunaomba wanasiasa wetu wakati huu ambao wanatafuta kura, na tunaomba mnapokuja kuchukua vijana wetu mwachukue kwa njia iliyo nzuri na mmalizane nao kwa njia iliyo nzuri ili sikaje kaleta furugu ama kukosesha amani. Samuel Munyere mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ya atwarithia bodaboda nĩ amorĩtie gwĩtĩkĩra kũhunjia thayũ kuona nĩ makuruhanaga na andũ aingĩ marĩ wĩra-inĩ wao. Andũ othe nginya kũrĩa picking point nĩ makinyagĩrwo nĩ ũhoro. Rĩu othe tũrenda maige thayũ hĩndĩ ĩno twĩna siasa nyingĩ ona twarikia siasa tondũ tũrĩ biacara-inĩ ya ndĩruti kũrũ tũthiĩte. Mathomo maya megiĩ thayũ marahũrĩtwo njeki nĩ NCCK, KCCB na SUPKEM na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ bata wa kũgacĩrithia thayũ mbere na thutha wa gĩthurano. Pia katika hii sekta tumekuwa na changamoto. Ya kwanza ni kuwa kuna vijana ambao wanatumia bodaboda kwa njia ya uhalifu, na hizi bodaboda mingi zinatumika katika uhalifu, si zile ambazo zinafanya kazi ya PSV kubeba watu. So tumeweza kuongea hapa tukiwa kitu kimoja ya kwamba serikali ita play part yake na sisi kama viongozi wa bodaboda tuta play part yetu. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.